Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV gakioka ukiri thayo imwe kwa mwere gutware gina kuria Gatondo North Kamihehi Gethu Ward kuria gwe family imwe ikiri na kirero kinene muno na ikiri na maithori na ikiri na kumaka kuingi muno ni kuona ati ngoma ni ehotorete thuti ya Kaunda gukoro akimanyarira family ino igitaririe gagikiuga atiriri ati maragikorwo makiumburwo mbara kiunduthu na guikirio mahiga nyuguto ni andu aria mataragikorwo makimenyania. O family ino ni igitaririe atiriri ati ona magikorwo makiruga irio ri ciragikorwo cikihura ndawa cia mburugutu o hamwe na mahutini ma ng'ombe na mburi nimagithiete na mbere na magagitariria atiriri ati oho ri magikorwo makihura nguo ri macianika mukanda-ini ciragikorwo cikimunda mwaki uria matarakimenya uragikorwo ukiumana nako. O family ino ni gitariria ati nyumba oni iragikorwo ikimunda mwaki uria matanakimenya no mwene kwakia na matinakimenya kuria uragikorwo ukiumana. Nimagikiugite ati juhudi ciao cia gugikorwo makienda kuhoria mwaki uyu ri citina ciara maciaro ni kuona ati nyumba yao iragikorretwo ikihingitwo kuma na thiini undu uria matakiwe no uragikoretwo umihingite. Family ino riu ni ikitie ritana kuri ahoi a Ngai o hamwe na ahunjia na maimamu na andu othe aria mangikihota gukorwo makimanyitira na mahoya kuona ati ngoma ni agikoretwo akimanyaririte kuigana. Kuma guku kwa Kikuyu Star TV ri tugakiendithiria family ino thayo wa Jehova ngina kahinda kangiri reke tuonane.